Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Ũndĩrĩ mwena wa Gĩkũyũ, na nĩkuo tũracemania na Arthur Kĩmani ũrĩa na hau kabere warĩ ndereba wa ngari cia matatũ atanacoka kũhugũkĩra ũrĩmi. Ngoretwo ngĩrĩma nyanya na ndĩna kahinda ka mĩeri 6 ũguo nĩmĩte rĩu na gũkũ nĩkuo nĩmaga. Rĩrĩa mũrĩmi o wothe aratwarithia ũrĩmi wake ta ũyũ wa Kĩmani ũrĩa nĩ wa biacara, akoragwo na mwĩhoko wa kũgĩa na magetha mega na maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. No ta ũrĩa Kĩmani aratarĩria, nĩ kũrĩ mathĩna ũngĩcemania namo ona ũrĩ na wendi ũremererwo. Nĩndakoretwo nĩmĩte kahinda keho na ngĩgio mũno nĩ igunyũ ciĩho ciathecaga nyanya ikagĩa na karima, na yagĩa karima kau nyanya ĩyo ĩkabutha. Koguo ngĩkorwo ngĩthiĩ hathara nene mũno, na rĩrĩa ndathire nduĩrĩtie ũguo ngĩmenya igunyũ icio cirehagwo nĩ ciĩhuruta iria ciĩtagwo moth. Nĩndahũraga ndawa mbere ĩyo ya kũnina tũtambi tũu, no ciĩhuruta cio nĩ ciathiaga ikagĩa na resistance. Koguo ona ndahũra hagakorwo thĩna ũcio ndwathirire nginya ngĩũka gũkorwo itekũrĩma tondũ tũtambi tũu nĩ twathire tũkĩingĩha kũrĩa ndĩrahũra ndawa na ndawa ĩgĩkorwo ndĩrahota gũtũnina. Harĩ mathĩna marĩa mothe mũrĩmi angĩcemania namo, tũtambi nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na nĩguo wacũngĩrĩirie Kĩmani kũgĩa na rĩciria rĩa mwanya. Ngĩciria ũrĩa mũndũ onaga ngirovu, okorwo nĩ ũtukũ, indo iria irombũka igakorwo igĩka ũrĩa, igakorwo mũno nĩ cithiaga harĩa harĩ ũtheri. Hihi Kĩmani arutithirie rĩciria rĩrĩ rĩake wĩra atĩa? Njoete ndoo ĩno mũrona nĩ ya 20 liters, ngekĩra maĩ 3/4, ĩkĩrĩa maĩ 3/4, ngacoka ngekĩra ũiro ĩrĩa yarutwo ngari rĩrĩa ngari ĩgwĩkwo service, ngekĩra igũrũ. Ndekĩra tondũ wa maĩ ũiro nĩ hũthũ nĩ reraga ĩgoka igũrũ. Yarera yoka igũrũ ĩgakorwo maĩ merungu na ũiro igũrũ. Rĩu rĩrĩa tũtambi tuoka haha njĩkĩrĩte ngirovu, tuoka tuona ngirovu ĩno ĩgucagĩrĩrio tũgoka harĩ ngirovu ĩno igũrũ hiũ. Tuoka tondũ nĩ hiũ, twahutia ngirovu ĩno twaigua nĩ hiũ, tũthiaga harĩ ngirovu ĩngĩ tũrona next ĩrĩa arĩ reflection ya ngirovu ĩno ĩrĩa ĩ ũiro-inĩ. Koguo gatambi goka kombũkaga gagathiĩ harĩ ũiro ĩno ĩrĩa ĩ thĩiniĩ, gatonya ũiro-inĩ gaka drown na gatihotaga kũmbũka rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũiro. Rĩu tũtambi tũu ũngĩrora nĩ ũkuona twĩ gũkũ ũiro-inĩ thĩiniĩ, rĩu ici ciothe nĩcio ciĩhuruta icio ndĩrakwĩra. Nĩ gũkorwo nĩ kũgeria ageragia rĩciria rĩrĩ, ekĩrire ũtheri ũyũ mwena ũmwe wa greenhouse yake nĩguo amenye kana nĩ harĩ na ũtiganu ũkũgĩa. Rĩu mwena ũyũ nĩguo ũtarĩ na ũtheri, na rĩu mwena ũyũ mũndũ ainainia nyanya ici nĩona tũtambi tũrĩa tũkũmbũka tũkĩũmbũka, tondũ mwena ũyũ ũtheri ndũhotete gũkinya ũgakorwo ũkĩgucĩrĩria tũtambi tũtũ. Mũtego ũyũ oho nĩ ũnyihĩirie Kĩmani ngarama ya ndawa iria ahũthagĩra kũhuhĩra mĩmera yake. Makĩria ma ũũ, Kĩmani no agundũrĩte atĩ tũtambi tũtiendaga mũnungo wa gĩtũngũrũ, na koguo mũico ũrĩa atekĩrĩte ũtheri ũyũ ahandĩte gĩtũngũrũ nĩguo gĩtindĩke tũtambi mwena ũrĩa aigĩte mũtego. Arĩmi aingĩ nĩ makoretwo makĩmũcerera kuona ũrĩa mũtambo ũyũ ũraruta wĩra. Rĩu mũbango wake nĩ gwĩkĩra ũtheri ũyũ kona ciothe cia greenhouse yake nĩguo maumana na tũtambi tũrĩa tũmbũkaga kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.